Witena rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ acirithania igoti ikaru bũrũri-inĩ na rĩrĩa rĩtongoragio nĩ mũcirithania mũnene David Maraga mararĩ na kĩbarũa gĩa kwamũra mwerekero ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũkĩoya gũthiĩ na mbere rĩrĩa maraikarire thĩ kwandĩka itua rĩa mũthia rĩgiĩ cira wa kũregana na gĩthurano kĩhĩtũku. No mũgarũ na itua rĩa cira wa hau kabere rĩrĩa makanjire maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana. The presidential election of the 26th October is hereby upheld, as is the election of the third respondent. Each party shall bear its own costs. Acirithania aya maiguithanirie othe kwa hamwe na gũkindĩra ũhotani wa Uhuru Kenyatta gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Having carefully considered the above issues, the specific prayers in each petition, as well as the Constitution and the applicable laws, the court has unanimously determined that the petitions are not merited. Itua rĩrĩ rĩgĩtiriha thikũ 14 cia wagagu na kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ kũrĩa rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno kuma mwena wa arĩa marathitangĩtwo cira-inĩ ũyũ. It's not victory for an individual, it's victory for the republic. Yeah, it's the will of God. We were right for the first time, we were right the second time, but you see the Supreme Court has a final say. The first time it said that the process was wrong. The second time the court said that it was right. And as lawyers, or even as Kenyans, we abide by the decision of the court. Yes. And we are glad that, it brought, this judgment of the court today brings to an end the entire electioneering processes and everything that's a product of the same. And international best practices are based on this simple issue. There is no perfect election. There will always be errors in an election. But you cannot invalidate an election unless those errors and discrepancies are of such a nature as to affect the actual outcome. IEBC kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati yugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩkĩrĩte mũkonde wĩrutĩri wao ta kamĩtĩ harĩ gũtabania ithurano cia ũma na waragania nĩ ũciarĩte matunda. Itua rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo nĩ Akenya aingĩ na gĩkeno na ndũhiũ makiuga rĩu marĩ na kamweke ga gũcokereria mawĩra-inĩ mao ma oro mũthenya. No kũringana na mawakiri ya President Uhuru Kenyatta, cira ũyũ wakuĩte ona ũtambĩrĩirie. What we said is what we believe, that those who are busybodies, they shouldn't have come to court, they shouldn't have wasted people's time, they shouldn't have created this tension, and I think the court rightly saw what they were. With this determination right now, this morning by the Supreme Court, we can now move to more serious stuff. And as I promised, our party will now check the government, will now put the government into check. Ũkinyanagia na rĩu ngwatanĩro ya NASA nĩ yagĩire kena itua rĩrĩ rĩa igoti ĩkiuga yo ndekuruhanĩtio cira-inĩ ũyũ ona hanini. Itua rĩrĩ rĩa igoti rĩkĩrĩte ndurumo ihinda iraihu rĩa kĩũteti na kambĩini iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda na kũhingũra peji njerũ ya kũnyitithania Akenya makĩria rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere gũkorwo watũkĩte na mĩthingi ya kĩũteti. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.